Ngwatanĩro ya makanitha ya NCCK nĩ mateteire mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩnyamario nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ aya makĩregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Ngwatanĩro ĩno nĩ yũrĩtie thirikari gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ aya. Please listen to the citizens. Do not weigh them down with heavy taxations. When a government impose taxes that have become a very heavy burden on the shoulders of the citizens, this government then should take time and listen to the voices of the citizens. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Isiolo Reverend David Muthaiya maugĩte watho ũyũ wa kĩgĩna wahĩtũkio ũgũkorwo ũrĩ mũrigo mũnene kũrĩ akenya arĩa makoretwo magĩthĩnĩka nĩ ngarama nene ya mũtũrĩre. Rising up on the streets, carrying water and mobile phones to oppose this bill. It is because it has become a very heavy burden unto them and they feel they cannot bear it. Oho maugĩte nĩ kũbatiĩ kũgĩe na wĩigĩrĩrĩki harĩ mahũthĩro ma thirikari amu wĩitangi na ungumania nĩcio itũmĩte akenya mage mwĩhoko na magoti marĩa mararĩhio. Let them go back to the drawing board and come up with a bill that is going to be possible to be shouldered by the Kenyan citizen. Oho nĩ maugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũkenya kũrĩha igoti nĩguo kũgacĩrithia ũkũria wa tabarĩra cia thirikari, no thirikari ndĩbatiĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩhi-inĩ wa magoti maya kuona rĩu nĩ ũtuĩkĩte mũrigo ũtangĩkuĩka. And we are well aware it is the responsibility of every citizen to pay taxes. However, when a government impose taxes that have become a very heavy burden on the shoulders of the citizens, this government then should take time and listen to the voices of the citizens. Oho nĩ matetete mũrigo mũritũ ũrĩa ũtũmĩte biacara nyingĩ itharare makiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari harĩ gũthondeka rĩera rĩega rĩa biacara. Let our businesses thrive. We have seen taxes, heavy taxation on import duties, making investors, even the local traders, unable to make anything out of the businesses that they are doing because of these heavy taxations. Hamwe na ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ maabitha a borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku makĩng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ kuona maratabania mĩrũrũngano ya thayũ hatarĩ na ũthũkangia wa indo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna.